Arĩ thikũ igĩrĩ thutha atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũtunywo arangĩri yao, rĩu atongoria nĩ maikĩtie matheta igũrũ rĩa gĩko kĩu, makiuga matirĩ maraheo gĩtũmi kĩa mũrũgamo ũcio thengia ya gũkorwo arĩ kĩhoto kĩao gũkorwo makĩrangĩrwo. Ikinya rĩrĩ rĩkĩonekana gũkorwo arĩ ndũgamano ya kĩũteti, kuona arĩa othe maratunyirwo arangĩri yao makoretwo makĩnyita mbaru mũnini wa President William Ruto, arĩa moĩkaine ta Tangatanga, makĩũria gĩtũmi kĩa mũthutũkanio wa mĩrũgamo yao, na arĩa angĩ matirakinyũkirio ikinya rĩothe thengia ya ũrũrũ wa mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria. Andũ a ODM nĩo matunyagwo mĩcinga tene, no na matunywo the fact remains, macoka magacokerio nĩ igoti. Ona gũtirĩ ũndũ mareka, igoti rĩho, bunge ĩyo twacoka, na nĩ raiti tũtiraiti ya mũndũ, gũtirĩ mũndũ wĩ above the law. Nĩ ikinya rĩracokia bũrũri kũndũ kũraihu mũno, na nĩ ikinya rĩratanywo atĩ andũ nĩ mekũinaina, ajumbe mainaine. Niĩ ndikuona kwĩ mũjumbe, na nĩ wega andũ mamenye na maranĩrie na ajumbe mamenye kaĩ kũrathiĩ atĩa. Mateta maya mokĩte o rĩrĩ wabici ya mwaria wa thirikari yugĩte kweherio kwa arangĩri aya nĩ ũndũ wa mũtugo, ona gũtuĩka mĩario ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo nganja nĩ ateti, rĩu gũkĩriganũra arutire watho ũcio. You don't have thirikari confused iteno, because PS arahũrĩirwo internal security arauga tiwe, Matiang'i arahũrĩrwo arauga tiwe, Inspector General arauga tiwe. No, ũyũ no ũraheana instruction icio. Wagagu makĩria ũgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka ateti, gũkĩrĩkana kwĩna mũbango wa kũng'athũra amwe arĩa marũgamĩrĩire kamĩtĩ itiganĩte bunge-inĩ, makĩria arĩa marekuruhania na Ruto ndũgamano ĩrĩa maroiga no Uhuru wĩna kĩhonia kĩayo. Mũnene wa state kana thirikari na bũrũri nowe ũngĩcokia thayũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na arege andũ acio maraikia kĩrĩa ũguo cuki. Ũteti ũgĩthiĩ na mbere na gũcaca, nyũmba ya Jubilee ĩronekana gũthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondo rita, makĩria njatũkano gatagatĩ-inĩ kao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.